Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Maureen Wangũi wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 5 itũũra-inĩ rĩa Kabiloinĩ Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa kwĩruta muoyo mũthĩ wa Jumamothi thutha wa kwĩikia rũũĩ-inĩ rwa Nyamindi akuĩte mwana wake. Kũringana na famĩlĩ yake Wangũi arakoretwo na thĩna wa meciria kwa ihinda rĩa mĩeri 4 mĩhĩtũku kumana na moritũ marĩa akoretwo akĩgerera mũtũrĩre-inĩ. Amekuwa hana mengi, anakwanga tu ametulia vizuri, anakuja na mtoto wake. Kũringana na andũ a famĩlĩ mbere ya Wangũi erutĩte muoyo nĩ akoretwo aranĩirie nao na akiuga atĩ arĩ na thĩna akĩheo ciugo cia kwĩyũmĩrĩria no kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ Wangũi kwĩruta muoyo arĩ na mwana wake. We talked with her na ararĩ na maũndũ rĩngĩ mentally maramũpushaga na things were going on well. No ke tuge Ngai nĩarekire kwenda gwake because Maureen was a good girl na ithuĩ othe nĩ tũramũvoyagĩra one day she might recover from what she was struggling from na nĩtũraugĩte maũndũ no mathiĩ wega. Atongoria na aikari makĩũria thirikari cierĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhingũra ceceni cia kũrigita andũ na makĩria thĩna wa meciria kuona atĩ nĩ wĩingĩhĩte na njĩra nene. Nĩ tũ-establishĩte mental health centers nĩgetha ayuthi aitũ na andũ arĩa mothe me stress na arĩa meraigua mena challenges cia maica mathiĩ vau magatuĩka counseled na magekwo counseling nĩgetha maũndũ magĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Thĩinĩ wa bũrũri rĩu kwĩna mathĩna maingĩ ma socially, financially ona mũtũrĩre. Koguo kĩrĩa ndingiuga nĩ kanitha ona thirikari ona andũ tũkorwo twĩ macho mũno tondũ ta maũndũ aya no mokĩre anybody. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.